Ndeto ici cia Grace Mwai na Kamuhunjia gutigana ni cioya mwerekera mweru ati andu maratwire meciriirie acio matikaranagia no riu ni ndeto cia gikoro ikiario makiria no tutanacitenderithia hitikira gutana o notification yaku niguo hingo ciothe ukamukagira video citu na kiria kiagegia andu ni miario Grace anaria egi kiria giatumaga mahitani na Kamuhunjia. Eri aya marakoretwo na mathina matarathiraga kihiko-ini kiao tondu Grace Mwai aneyumiria na agatariria ruo aragerera na andu magiciriria ni mauritu kihiko-ini kiao na Kamuhunjia kuona eri acio mationekanaga hamwe matigite gupost toria mapostanaga wari mutugo wao nginyagia magitiga gwika nyimbo hamwe o toria mekaga na maita kwa maita Kamuhunjia kwi post aikagia na ikonekana ta irathigitha andu na kaundu fulani kaundu karonania we niwe uregutanira kihiko giake na Grace Mwai no Grace Mwai mwena uyu ungi akonekana ta kuri karuo ageragera karuo atonaga support kuma nginyagia kuri muthuri uyu wake. Muthenya uyu Grace Mwai posted na akionekana kumark tariki 26 of September mwaka muhituku akiuga, and on those days you are thirsty and alone in the desert, you may never have to go back begging water in the same places that broke you. May the Lord do a new thing, a thing that will fill you so much that you never have to remember the former. Na akimark tariki 26 mweri wa September mwaka muhituku. Maundu maya Grace Mwai onekanaga ta aramahutithania na ndigano yao na Kamuhunjia na tiriu ni mieri gitarwo ta ina na mihituku. Grace oroho nionekanire fiu kurega gutariria kiria kirare kingi kihiko-ini kiu kiao no Kamuhunjia ni acokire gupost bica na muhiki uyu kuria Kamuhunjia andikire na akiuga, meet my good old friend Makena Njoki from USA. Today we are celebrating 8 years of friendship, to many more of good old friend. Hapa nilikuwa nakaa mbaba woye. Bica yarehire marakara maingi muno kuma kuri fans a Kamuhunjia, aingi makiuga ndekaga wega kuona agerire gukorwo akigathiriria mutumia wake Grace Mwai, no Kamuhunjia ni arikiriirie na ciugo ciatigire andu mahingurite tunua makigeria riu guki understand ruo ruru Grace Mwai apostaga mwena wa mitambo yake ya social media, akihutithania na comments iria ciafuatire thutha wa andu kuonekana ta maingirira Kamuhunjia muno. Ndigutenderithia ici makiria na irie ciaibuka na makiria ya haria Grace Mwai aragikorirwo akirekereria ndumiriri akiuga we niiga ciothe ciigie kihiko giake na Kamuhunjia thi na mita the final take.